4. Gattender's finest. Oh yes. Arigenererwa musaimo. Oh yes. Aigati ngoire mwire tucia twire. No nginya urihe. Kana ndwende. Yes. Na kaka gafana. Kaba ndo akiriuga ne tiri ndo ari ura sawa makome sawa athuri ari ubaithe umutwaraga maendeleo akaringa igiri na mbeto cio gathira akaiga katambe kutamba andå aiguä mwanake å ngä å rerete itho wa må irä tu aheo kä ndå nä makarutithania na kå rä a thigana maå ndå rä u mararitå harä mena na kå rä a icagi-inä rä na gå kå maå ndå mahå thä te må no na gå kå maå ndå makorwo me mahå thu å gä cokaga kå menya atä må ndå å rä a ũrenda your daughter kana the boy nä må cemanagia nake gwa kerå ĩni kana 17 no cio nä wa itho wa må irä tu å cio å rä a å renda na atä rä rä å ngä gä kanja tondå rä rä tondå rä u rä ndå gä ikaraga membu rä nä guo gä ikaraga kaä mwä rä tu angä korwo agä ikara kokorwo ikaraga membu rä agithä ndakä rä gwaku kaä arakä onerwo kå toma bypass thä ndangä onerwo ma bypass wacoka kona tondå na no å kiumä raga rä ukaigua mundu oka gukugeithia ithe wa Wairimũ kwega muno mundu no wamenya ndaigo kugeithia ro uguo tu nguca nĩ tũrĩmenyananga akarĩkĩria hau nĩ sawa na no angire mbaithe woigua igatĩrĩrĩ igatĩrĩrĩ mũthuri ũrĩa rĩ ndona aranyua taska ta mwaigĩrĩ nĩ ndamũhe kwaingĩcanire ũkonyua tu utakio eno ndramenya no utarakemenya no no kire kugeithia wega ithe wa ng'ania ndoka ithe wa mburu kwerwo atia ndacoka ndathie ndina kwira atereke ngugurire kana tuwe wa njira ngugurire riu cioka ri itonde akionagiririo ri agakionererio haria ciauma na no anyita wakimwera guoko guri ti anadeka wagu agwegira moko meri cia kinya nicio ici na kũnyitanĩrio guo ũndũ ũũ na agagwĩkĩra nĩcio ici ũrenda mwarĩ na agagwĩka ũguo atagĩkũĩ ndakũĩ akujui ona ti atĩ aranyua atĩ kana ona ĩkũu atĩ tondũ nĩamenya nũwe no tondũ nĩ ũthire na wamba kũmũgeithia mũthuri ũcio ndarĩ na mbara aca ona ndahĩtĩtie handũ no anyita akwĩra niĩ njĩtagwo Kim na ngoragwo ro guku no to nĩ nguona ngĩte ndĩ mũhũri wa biacara no ngucia nĩ tũrĩmenyananga athiĩ agĩikara handũ gakona-inĩ mena maboys mangĩ wanyita rĩu aikara thĩ akaigaga arĩa angĩ atĩrĩrĩ hau nĩ ndandĩka igwa ndanyua igĩrĩ kwaingĩcanire Nairobi ta rĩu wake ngũria atĩrĩrĩ tondũ we wĩ Nairobi ũrĩa cia ciana ciaku rĩ korwo nĩ makauma nja wa bũrũri mathiĩ na kũu rĩ it will be very hard no anyita mekwamba gũcemanagio kũu mũikaraga o kũu wonaga kũu no anyita ĩni nĩguo rĩcemanagia na kairĩtu gagakwĩra sasa baba Jaden niko poa mimi naitwa Nish. Nishi. Sasa hii ni majina yenu, ni kusema Nishi ni gani? Tunaishi pale juu. Ndio nathindai kwera Nishi rĩrĩ kagia atia. Nishi ndio no Wairimũ. Ndũngĩrĩkia. Agora mwikara harĩa igũrũ. Mwikara na rũgongo. Anakujua. Nĩ akũĩ. Tondũ nĩ mũhiki wake mwana gĩakwa. Mũhiki wake mwana gĩakua. Arĩa tutire ndamacemania nao na tegemeo nĩ arahika gwaku no anyita na tegemeo nĩ areka atĩa nĩ arahika gwaku na rĩu andũ matiratigana ũguo na matiroranwo mũno no anyita matiroranwo mũno by the way unless ũkorwo rĩngĩ wakora mũndũ gũkũ rĩ nĩ ta njĩra atĩrĩ for example umĩte Naikuru no anyita kũu nĩkuo umĩte ũgoka ũgathoma kana ũgathomera na kũu ũkonera wĩra gũkũ koguo harĩa wĩra waku kũrĩa ũrĩ iria cia Rũirũ kana ũguo we ũgakombora area icio no anyita koguo andũ arĩa ura interact nao ri ni andu a area riku ni andu a area yo takawe sina kuria kungi kana kia mombi athuri magikoretwo me surprise muno nginya aratangu nginya mundu ratwetaga kuria ona agitigira kuria akeng'ori na brown kana ta gwate
Yes. Wanaguaga sana. Tondu riu ri aigo mundu wa kumira ati ndi uthiaga kuria gwitagwo anga mapa gwitagwo atia kuria kiria kuria na hau uguo kianda wa kiria na ndi uthiaga kuria mapale triva my dereki. Yes. No na wiko iratonyo ko no korwo uri urenda yu andota ona ngahungura goku kou oku no anyita na ngiwonaga athuri meho riu manginya miaka iho ri wigua mathia na guku gwitagwo atia na guku kiria na guku gwitagwo radio ku ni radio ku guku mwana wa kiria guku Garden Estate ugatonya kundu kuu ukoraga atumia akuru mehorereirio uguo na athuri akuru makiria nguku imwe mararia mekenda oku place oku place ku kundu uramenya ni hinya muno ucemanie na anake. Very hard ati rika riria ri kuu ni hinya muno utuike mwacemania ati anake matahikanitie ku no korwo wina muiritu wina miaka 22 kana muiritu ukihika no rorura bypass na kamaki ni urigurirwo njohi ni muruguo hena possibility no ukugurirwo njohi no ko ikaraga iria ya membure riu ri mwana waku na githe ndagikaraga gwaku gwaku na githe tiguo na linge university kana ni ewira exactly koguo oko ikaraga gwaku ri boy kai ure cia boy we guka ku guko iria ya bypass iria cia bypass nigetha mwite na hau nigetha kamwita na riu ambiriria kumenyera area yo ri abia kumenyera area yo ri hau no ho ari kumenyera amenyora ni ithe wa my girlfriend my girlfriend ari kugurira ari kugurira tu by the way na nguone ukiina ku by the way okay, above the head. Akuone. Akathia kera mwarĩguo. Tulikuwa na buda jala. Na buda ako na moves hata kukuliko bwana. Buda yako ako na moves. Ati alishika pila hivi. Pila. Alikosa kuna ngoma ingine ya Kisapere ilichezwa hapo ya sijui alikuwa anasema ya karaoke. Wakiarutara. Alizikwenda. Babako by the way ako chonjo. Na nilitoka huko saa 7 na nilimwacha huko imagine. Mario. Alirio wangu. Bravo. Amuthia no arikia mwarĩguo. Hau no hoka mumenyera. Yes. Aikwire na akinya handu agake introduce aikwire nie ndire mugeni muno hari we. We ni water joy. Wacha gwako he horu. Yes. Live off the curve. Exactly. Mugeria naka haha. Nie ndire mugeni hari we. Tucemanĩtie like 3-4 times. We've met like 3-4 times. Hari 17. Hari 17 we've met there. Tucemanĩtie OJ. You also met at OJ. Tucemanĩtie hari Ruiru. Redigo tucemanĩtie. Tucemanĩtie hari Ruiru. Na hari haturiaga nguku hari hawakaba. Tucemanĩtie. Ko. Kwani we ni nani? Ndukurikana ndokire na ngikwira njitagwo Mwaura na ngigutiria ngithii na ngigutiria sifu ni muikare handu kona-ini aba akahorera riu kanyitwo ni malaria kidogo ukaiguoria atiriri ekunyina wa irimu reke njuke ndiroko hanini o riu tondu muthenya ucio wamugurire ri ni nyitiriire gikingi akĩina nakĩo ũgĩkia egwire Oro you are supposed to be very careful. He mĩaka nginyaga. Ciana ciaku ciambĩrĩria ciakinya ma university. Weherera. Area ĩrĩa ũramenya nĩ mathiaga na nĩ accessible harĩ o. Toka. Wehera rĩu kũu. Thiĩ na gũkũ igua ndakũra na kũu Garden Estate. Kana rĩu ũgĩthiĩ. Ndiyo kũrĩa ũngĩthiĩ rĩu. By the way. Yes. Hau no igua mũndũ nĩ arakire mbaa gwake. Mũciĩ aranyuira gwake. Reigatwo. Ano, imagine ukirete oguo ukona muruguo uri uhikitie mwarĩguo wena mbia ri yes niko igwa ru athuri tacio niko makoragwo na nyamu cietagwo irabu ukaigua mundu ne athia akirabu golf club yes members club tondu riu rako kuwa nake nduri makora kou ru ko gwe kwega yes ano ugagicoka thithi ukanyuaga meci itago meci kwa jesi wathi ako ukaria na mujeci umwe wega waitithania nao kou Wow, uragire ora begi yangu geka atia. Ukeinukira. Kwi mukanguo. Na kugu tiko nginya rwimbo. Aca. Kuu no methe ya burutebo. Ona mikarire nginya iteirio gukora kuu ri.
ndo plastic utire moria ala kama tingenywa ku mwanake ni ari you daughter maundu auge uria arakuonire ndi uria arakuonire moves iria urari nacio na ka describe by the way yes kana ngwe nginya ka video atwarire mwarĩguo amutwarire cheki buda akina kuambia unaona ndo huyu hapa ni jana hii ndi last night na nilimwacha huko imagine toka sasa ile kukipigia nikienda home nilimwacha huko by the way kwanza kuna ngoma ilichezwa ya kisapiri alikuwa anachukua mikono juu hivi na kujishikilia kiti hivi nenda sasa ya kuya no wewe la miaka 65 wewe mbona badhiza mazejetia mbona miaka 65 maundu macenjetie muno mathiaga macenjetie na iretu acio na arake acio nao nĩ mamenyire rĩu mambaga gũgũ-study yes mamenye irabu iria ũngĩthiĩ na nĩ kũ ũtangĩthiĩ exactly yani ona ndĩrabatara atĩ gũkuma thutha nĩoĩ buda huko buda ezingie sababu anasemaga hapendi makerere hapendagi mahali kuna mavijana no we waregeire rĩ ukoraga mwarĩguo aratwara mũrĩa ũrenda kũmũikia kũndũ gũkiru tondũ we wendete inegene na wĩmbahopa ũthiaga makuiva ũgathiĩ maloft ndũrĩ kũndũ ũtangĩtonya na wĩna mĩaka 65 wagire kĩmwana kĩrĩa kĩrenda kũhikia mwarĩguo tũgĩkariga ũkĩngĩtiriti mwarĩguo atĩa nĩarenda kũmũtwara out nginyaraga kũhoya rũthathi out no getĩkĩra tondũ akĩrĩ wĩra kĩrĩa areka no gũikara araikara compound gwaku ndo wĩra nĩ arethũkũmĩra agakũhoya rũtha nĩ agũcererwo hanini atacererwa kidogo no rĩu kũrĩa megũthiĩ harĩa gũtwarwo ndoromba kĩandi harĩa irigũ-inĩ kwanja rĩu we ndũngĩthiĩ kũu na nĩwe ithe we wendaga inegene we ni mtu wa makerere na tena ndũĩkaine no ũcoke ũcomoke hau ũmaigua emerĩ inibu andũ aku athikiria mugithi wa gathe wanjeria ti undu ngimange kana ti kindu maraigua batiraigua kindu ona mwarĩguo nginya gĩkũyũ nĩ aiguaga no ndangĩaria no rĩu merĩini mathikirie mugithi wa gathe wanjeria tondũ we nawe kũrĩa mangĩthiĩ kũina kũrĩa mangĩigua rwĩmbo rwega ta 17 kana kĩrĩa rĩ kũu we nĩkuo rĩ we ona ndwendaga mũgithi wendaga na nyĩmbo cia DJ wendaga above the head icio nĩcio wendaga ukamwe very hard time na no arĩgũkora wika rĩrĩa arĩkorwo arĩ wika rĩ tondũ ariumĩra kũu kwa inegene rĩ na maumĩre na maboys mwarĩguo rĩu atarĩ ho o area oro icio tondũ nĩagĩrĩ rĩu na kamenyeri tondũ we hihi kwao no area ĩyo ya Rũirũ na we ũgĩikaraga Rainbow ũikaraga Membũrĩ arĩgũkorwo hau na amenye nĩwe by the way amenya nĩwe agwĩtĩria igĩrĩ aikarĩte o harĩa we wĩhurũkĩire harĩa na tũnĩambire kana kũgeithia na ciakinya wanjĩra ti kũgeithania ndakanyitithania moko ũguo acio matinyanagia moko acio mekaga ũũ agacini wakenete ĩrĩa ngwaragia nĩ cioka na gwĩka ũũ nĩ kidole ona nĩ arũgamaga mũndũ ũtũraga ũgũragĩra rĩ nĩ ũgwĩra thengio nĩ ciakinya ona ũguo kamenya nĩ gakinya ũyũ nĩ wagũrĩra athuri acio rĩu no nginya mũndũ akaikara amenyete atĩrĩrĩ rĩni yake nĩ ĩrĩkũ na mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ ũthiĩ move na mĩaka yaku he mĩaka kũrĩa wathiaga 20 years ago ndũgĩthiĩ rĩu kama 15 years ago kana 10 years ago no ndũgũthiĩ rĩu no kũu nĩ kwa ciana ciaku na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ arĩkia rĩu gũkũmenya ũguo rĩ mũtuĩke atĩ ona nĩ mwamenyana wega na mwanake ũcio rĩ mũmenyane wega tuĩke mwacemania ũguo mwacemania rĩcoka mwathiathiĩ ũguo rĩngĩ no macohi no marĩaria ndagĩkũgũrĩra thamari ithatũ atarĩtie anyue ngirubeci ũguo mwanake hau ũguo kĩrabu kĩmwe marĩaria no warĩ ũka ndakumbũrĩre we mwanake nĩ arĩkwĩra akwĩre dadi ona bagwĩra atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ mũrĩu onake kidogo akwĩra buda I say mimi nilikuwa nasema mimi ni kama naitwa majina yangu yote mimi ni Jesse
Nauza si maora Kamau. Nauza TV. Na mauzanga ma TV na makomp, ma laptop, lapi. Na ma remote. Na ma watch. Yes. Naendeanga vitu zangu China. Niko na duka pale bypass pale ya Kamakis. Niko na duka kubwa sana. By the way ukipita hapo kabla ufike pale kuna uzango vitu za ma kitchen hapo. Na kuanga tu hapo. Kuna nyumba iko hapo kubwa inaitwa 3 Rings. Na kuanga hapo. Hapo ndipo mimi na kuanga. Hapo kuna nini hapo. Na nilikuwa tunasema in your family there is someone I know. Ito na kireka. Eddie. Unajua sasa last time niliona ulikuja ukanibaia bili. Leo nimeona pia umekuja umenunulia ingine bili. Hata nilikuwa nataka kusema isipokuwa ni ile unakuja sijui kama utakunywa ingine, nimeona hiyo kichupa ni kubwa. Sijui kama utakunywa ingine. Mimi niko sawa. Niko sawa. Nilikuwa tunakuambia ndio next time pengine ukinipata tu place kama hii. You won't be surprised. Ati kwa nini ni stranger anakubaia? I've just told you there is someone I know from your family. Na anaitangwa Beatrice. Beatrice is my daughter. Yes. Beatrice is my daughter. Namjua. She's working with Equity Bank hapa la Githurai. Namjua, there was a time by the way hata mimi tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Na aliniambia ako hii area. Uyo Morio sasa, ni Morio sio ndiye herera leo. Ni wako tiga wewe siria leo, kutiga wewe siria leo we. Uyo Morio ni herera. Ya hata ithege. Morio na niamenya nyumba uria ikaire. Niona mucie. Uyo Morio ni ranginya mucie. Na white cap wicho. Atiri ndogi. Kuma wewe nyitire gĩtinge rĩu oina rwĩmbo rwa Kariuki karutara mwarĩ wa maitũ gwĩre na tondũ gakinya mũciĩ wĩ mũtharũku rĩ ndũkaririkana kĩndũ ona maca na mwarĩguo ndũ ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩririkana ũngĩkĩmwĩra atĩa no rĩndĩ mwarĩguo nĩ mũhe story ona rĩu ona rĩtwa nĩ ũrangĩrĩmenya akwĩrire etagwo Jesse Mwaũra wa Kamau ona ũtagĩkĩririkana rĩtwa ũngĩririkana we harĩa ũratharũkĩire rĩ harĩa ũratharũkĩire ũratharũkĩire white cup ya 6 na nĩ ũranyuire 12 na mũraririe nake wĩ ya 8. Au ni brain ya gwira thigire ku record. You know the brain stops recording. Yes. Yakinya au thikapu ithathatũ rĩ. Reke no ecire tige ku record. Yes. No we kou. Ona maundu tora mamenya wega muno kamuna wega muno. Hoinete biũ koina. We ne nginya DJ yagethie kuruta gucenjia rwĩmbo kamwe acokia thutha rũu. Ni atha ũine rĩngĩ. Oro ine rĩngĩ. Yes. Mũndũ nĩ kwenda arore rĩu kũrĩa areka atĩrĩrĩ. Arathiĩ. Marima marĩa ũrahungura. Kũringana na mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Ona ũrĩgũrĩrwo kanyamũ. Nĩ mũrũguo. Ũrenda mwarĩguo. Ũrenda mwarĩguo. Ndangĩũra. Marachati hau na nginya mavideo. Atangĩkĩũra. Yes. Ethĩ tondũ nĩaingĩra atĩ na nĩanguona. Ndangĩũra. Tondũ we ndũkĩmũĩ. Ũtakĩmũĩ. Arĩ kũndũ arathiĩ. Aikoragwo akwĩroreire ũguo. No macati nginya na mwarĩ na video ĩ hau akĩonagia mwarĩ ũrĩa ũreka kũu. Mwarĩguo. Ũrayũria igoti. Ũrayũria igoti. Gwĩre. Etha tũririkanie mũthikĩrĩria witũ twĩna thauti ĩno ĩ haha. Nĩyo tũrenda ũtwĩre gĩkĩ nĩkĩ. Ũraigua ĩno tarĩ thauti ya kĩ? Thank you. Haya, sawa. Ũraigua tarĩ kĩ kĩu? Yes. Na tugire hint. Ndire ona tũtũmĩtwarithĩtie kũmĩtwarithia tondũ tũrauga kĩndũ ũngĩthiĩ nakĩo harĩa hothe ũrenda gũthiĩ. Exactly. Na ningĩ ti kĩndũ kĩnene. Aca. Kĩndũ ũgũnyita na ũgũkua. Kĩndũ ũngĩkua. Exactly. Ndĩmahe hint ĩngĩ. Ti kĩndũ kĩmwe. Koguo anja ti maĩ. Aca, ti kĩndũ kĩmwe. Nĩ indo. Koguo no tuge akorwo tungiuga for example rĩ nĩ maĩ makĩingĩra bucket-inĩ. No ugire ũguo. No ti maĩ. Ti maĩ. Ti bucket. Aca. Ti kĩndũ kĩmwe. Aca, ti kĩndũ kĩmwe. Koguo ti ũkĩmundia kĩbiriti.
ti kindu kimwe no tore ngeraugite atiriri ati anga ni to ukigathikania wufa uria gambaga ni arageretie no riu nona wufa ndunginyita ndungikubatania na guoko aca na toiga ni kindu ngikubatania na guoko koguo ona no ukumbatĩrie na guoko na gukorwo gutiri mundu uramenya wina kindu kiu moko no ti kimwe ti kimwe ciringi ngiri 6 for 6,000 Kenya shillings. Next hour tuko tukioya thimu riu ni twagutigera riu wihurithanie pio tondu umuthe mbeca turenda no ketu ona ni ndetikira riu ketu ne yani exactly wihurithanie ara kurio ni ndo rio wihurithanie nginya mutumia gwa kwaririo kire ni tondu hena kaundu uraguthaguo haria thutha thinking niki kikumbatĩrio na moko na gũtirĩ mũndũ tangĩkua nginya kana exactly kanini pio no gakue ka mĩeri 6 no kanengere na kakue sawa for 6,000 Kenya shillings maũndũ maku makorwo me sawa.